kwa Gĩko gĩa sewage matũũra-inĩ ma gũkũ Nairobi gĩkoretwo arĩ mũigua kĩronda-inĩ na gũtiga mĩtũrĩre ya aikari a matũũra maya ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko gĩkĩ. Itũũra-inĩ rĩa Dandora aikari makoretwo magĩteta kumana na kũhingwo kwa mĩberethi ya gĩko kwa ihinda iraya, ũndũ ũrĩa watũmire monerie gĩko kuma nyũmba-inĩ ciao mĩtaro-inĩ ya gũtwara maĩ ma mbura. Wengi hapa kwetu choo iko juu, Juu initially ile sewage ilikuwa inaleta kwa hii mtaa, kwa hii mtaro, unaona, na ilikuwa covered vizuri na ilikuwa na pipe imepeleka wapi kwa ile drainage ya barabara. No na thengia wao kuona gĩkĩ tarĩ kĩo kĩhonia, ũndũ ũyũ nĩ ũgwati kuona nginyagia ciana cithakagĩra gũkũ. Hata ukisimama hapa si unasikia tu venye kunanuka. Sasa hii yote imejaa hapa, hii yote ni matope, hii yote imejaa hapa. Kama mimi mama yangu mwenyewe atembeagi, sisi umbeba tukimtoa kwa nyumba juu ni mgonjwa. Sasa hapa mtu anaweza pitaje hapa? No na kũrĩ o ũguo thĩna mũnene nĩ aikari aya na ene nyũmba ici kuona atĩ nĩo makĩte kũrĩa mĩberethi ya gĩko ĩgereire, ona thengia wa gũkorwo na ũmenyo wa kũrĩa mĩberethi ĩno ĩgereire. Kila ploti inajua mali inafaa kupeleka sewage yake, unaona. After ilikujanga wengine wakajenga juu ya hizo nini, juu ya sewer line manyumba, kuna kwenye zilikujanga zikafungia chini, unaona. So hizo maplot sewage ikafunga, wakakosa mali itaenda, wakakujanga wakajenga pipes zingine wakazidirect kwa mtaro ya maji ya mvua. Mwena-inĩ wa aikari aya nĩ mareganĩte na ũhoro ũyũ makiuga hatio mĩberethi ĩno ĩgerete. Kama ni sewage kwanza zifunguliwe huko chini, alafu kazi iendelee, si hatukatai Dandora kukirudi vile kulikuwa ka kitambo. Rĩu wĩra mũnene nĩ kũrĩ thirikari ya kaunti gũtigĩrĩra aikari aya nĩ mathama harĩa mĩberethi ĩno ĩgerete. Nĩ ũgwati ũrĩa ũng'etheire aikari a Dandora Phase 5 kuona atĩ nginya gĩko kĩrĩa kiumaga nyũmba gĩtiratherera kũrĩa kĩagĩrĩire, rĩu marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ. No ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ĩkorwo ĩkĩhingũra mĩtaro ĩrĩa gĩko kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩgerera. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ Dandora, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.